Ino nio tauni iria nene muno kaunti-ini ya Kirinyaga, na kuringana na aikari ni imwe ya tauni cia kaunti iria irakura na ihenya, waki wa nyumba njeru na cia kiriu ikihe tauni yo uthii mweru. Waki wa manyumba ni utumaga nginya tauni ikorwo ina riri, tondu tariu gukibinda urari wingira Kerugoya entrance iria iragwo welcome to Kerugoya ukona ta gicagi, no riu tauni ukiingira Kerugoya ni urona yes wingira tauni na bado nyumba no irambata. George Mwangi uria ni mutaramu wa waki augite tauni ya Kerugoya yerekeire gukorwo iri imwe ya tauni iria ikurite na gikiro kia iguru, amu gukinyiria kahinda-ini gaka ikurite na gicunje kia 40% ukiringithania na miaka 5 mihituku. Miako ya manyumba ri kiu ni kionere gia kuonania tauni yo ni irakura na rate iguru muno, na ni kuonania ona andu ni marahota kuma na jana kuma area ici cie rege kuma county different sigoka kuruta guku tondu kwina wonjoria ni woneka ni urathii na mbere muno guku. Aikari marauga ati hau kabere tauni ino yahana gicagi, amu yari na nyumba nini na iria ciakitwo tene, no gukinyiria ihinda-ini riri ikurite na igaguciriria andu kuma ng'ongo na ng'ongo aria maroka guikara guku o hamwe na gutabania biacara itiganite. Nyumba ici mbere irari singles, turakoragwo tu nyumba single kana tundabo, no riu ciakitwo cia ngoroba 3 and 4 story houses. Kuu ni kuonania Kerugoya tauni ni thiete na mbere gukura. Kerugoya ni tura develop na igitua kuga ona national government igienda nyumba ici ciao cia makoro mahete andu ma thirikari simomoro cia residential nyumba nene sira accommodate nginya raia. Aikari merigiririe ati tauni ino ni guthi na mbere gukura, amu kurumirira waki wa nyumba ici njeru na cia kiriu, arutwo aingi kuma university ya Kirinyaga riu marathi guikara tauni ino, na oho Kerugoya niyo tauni iria ikuite wabici ciothe nene cia thirikari nene, thirikari ya kaunti yo igitwara wabici ciayo tauni-ini ya Kutus. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.